Page itũ ya Facebook nĩ Reke Twaranĩrie, yakwa nĩ Njeri wa Kamau, na nĩ tũrĩ namba ya WhatsApp, koguo hau nĩho ũgũtiga woni waku kana ũrie kĩũria gĩaku kana ũtige ndũmĩrĩri yaku uge unafurahia kabisa na uko chonjo, uko ndani kabisa. Koguo reke tũthiĩ na mbere na ndereti itũ, na ndũkariganĩrwo nĩ kwandĩka. Hau nĩho ndindaga ngiuga mũno, andĩka, tondũ gĩkĩ nĩ gĩthomo. Mr. Mũrĩithi, harĩ kaũndũ kũgwetaga tũtanatithia, nĩ tũigua rĩu taranda nĩ ndamĩonania, ikinya rĩa kerĩ nĩ rĩrĩkũ nĩgetha ĩkandehera mbia? Nĩ wega, na nĩ ngwenda gũtarĩria kaũndũ kanini ũhoro ũkoniĩ wothe ũkoniĩ biacara, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga day to day basis, gwĩka kĩndũ gĩtagwo business mentoring, business coaching and business training. Biacara rĩ, nĩ yendaga mũbango, na mũbango wa mbere thĩinĩ wa biacara nĩ gũkorwo na that idea. Idea nĩ ĩrĩ bata gũkĩra mbeca. Idea ĩyo ũkamĩ convert ĩgatuĩka business plan. Business plan nĩ gũtaraga ikinya gwa ikinya ũrĩa ũbataire gwĩka kuma business idea conceptualization kũmĩtua kũrehere mbeca. Na he bata mũno taranda yaku ũmĩtue atĩ nĩyo ũrĩrĩagĩra. No gwĩka atĩa? He gĩthomo kĩu ndagweta ũhoro wakĩo gĩtagwo Young African Works. Na gĩthomo gĩkĩ tũrakĩta Young African Works nĩkĩ? Tondũ andũ anini aingĩ arĩa tũreta youth thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ makoretwo na taranda no magacihũthĩrĩria mũno. Twaheo, watũhe mũhano haha wa mũndũ ũrakatika. Na tuonaga nginya dancing, mũthuri ũyũ nĩ comedian na nĩ MC. Nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩoywo na ũhũthũ mũno. No thaa ici MC tũramarĩha nginya ciringi 50,000, 100,000 mũthenya ũmwe. Ũkona atĩrĩrĩ, ũngirĩte na ũhoro ũcio wa kũbacĩrĩra, ũkathondeka idea ĩyo yaku, ũkamĩthondeka business plan, nĩ ũhũthũ mũno kũmĩtua atĩ nĩ ĩrakũrehera mbeca. Kerĩ, Equity Bank nĩ tũnyitanĩire na aini aitũ na creative artists, nĩ tũramathomithia gĩthomo gĩkĩ, na twamathomithia tũkamera manyitane. Manyitana, twĩna mĩthemba ĩrĩ ya facilities tũramahe. Nĩ tũramahe facilities ciĩtagwo Pamoja Group Products, atũmeraga manyitane tondũ mena needs specific, yani mahitaji mao ti ta ma mkulima, nĩ mena mahitaji. Kwa mfano, no ũigue marenda kũgũra drum sets, marenda kũgũra musical instruments, marenda gũ create studios. We partner with them tuka finance such activities, either marĩ kĩũmbe kana marĩ ikundi. Mũthia, nĩ ngwenda kũmũ invite inyuothe, tafadhali, mũndũ wothe harĩa mũini kana ũrĩ na o kĩheo kĩrĩa gĩothe twauga, kĩheo to kĩa ũini, kũrĩ kĩa MC, kwĩna kĩngĩ, tafadhali cerera Equity branch ĩrĩa yothe ĩrĩ hakuhĩ nawe. Twĩna andũ twandĩkĩte thĩinĩ wa bengi a wĩra wao gũtirĩ ũndũ ũngĩ marutaga nĩ gũteithia andũ anini gũkũria taranda ciao na gũkũria biacara iria mararuta, nĩgetha tũgĩe na mawĩra maingĩ kũrĩ andũ aitũ anini. Thank you. Thank you mũno, Mr. Mũrĩithi. Wagatua, artist nĩ macemanagia na challenges nyingĩ mũno, kana andũ aya tũreta andũ aya mararora talent ta njĩra yao ya kuonjorithia. Challenges icio nĩ ta irĩkũ? Challenges nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno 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 mũno, na challenge ya mbere ĩgũka kĩũria ũkũrĩtie audience session ĩyo ĩngĩ nĩ nda identify talent. Ona mũciari nĩ identifyaga akona mwana wake nĩ mũini, kamwĩra, "We tiga na nĩguo aini mahũthagio bũrũri ũyũ, ũratuĩka ndagĩtarĩ." Ũgakora mwana ena maratathi ma ndagĩtarĩ no arutaga ndagĩtarĩ o akĩinaga. Ũgakora mwana ũcio nĩ agĩa na kamixture, kamũtukano ga fulani, tondũ rĩngĩ mamu wao rĩ, kũringana na meciria make na wendi wake rĩ, nĩ arahũthia kĩheo kĩu kana taranda ĩyo ĩ thĩinĩ wa mwana. Ĩyo nĩyo challenge ya mbere, tondũ ĩcokaga ĩga create confusion thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũgakorwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mwatũkanu, ndarĩ atĩ ũndũ ũmwe ararũmĩrĩra, nĩ mwarimũ na nĩ mũini, koguo ena kawĩra very demanding handũ na bado no araruta wĩra wake, wĩra ũyũ ũngĩ. Ũgacoka ningĩ ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ningĩ challenge ĩngĩ nayo rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa wona wĩra na wĩra ũyũ ũrarĩhwo tũbeca tũnini, kwanza andũ arĩa megwĩtwo actors na all the upcoming actors. Angĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩria, wacha kuchukua kazi na desperation, na ndahũthĩra gĩthweri hau, na nginya arĩa twĩkaga commercials, twĩkaga TVC adverts, rĩu okorwo nĩ ta Equity makorwo mena advert marenda manjĩta harĩa, makahũthĩra agency, no nao agency magatũhihinyĩra mwena ũyũ ũngĩ, tondũ nĩho he andũ matũhihinyaga, na no wega twĩna andũ a Equity makĩigua ũrĩa hathiaga, makahihinywo mwena ũyũ ũngĩ. Wahihinywo mwena ũyũ ũngĩ rĩ, agency ũyũ rĩ Niĩ nĩ njũĩ right ciakwa tondũ rĩngĩ ndĩ industry-inĩ, tũmĩtaga industry, ndĩ industry-inĩ gwa kahinda karaya. Ũrĩa ũtoĩ rĩ, aigua he nĩ ngiri 20 featured actor ĩ, agathiĩ ho. No rĩngĩ featured actor rĩ, agĩrĩirwo kana main actor agĩrĩirwo kũrĩhwo 100,000. No athiĩ ho rĩ, we tondũ nĩaigua nĩ ngiri 40 rĩ, erĩgĩte ngiri 40 rĩ, akeĩkĩra ho. Koguo ũgakora atĩrĩrĩ, mũrĩhĩre naguo nĩ warehire thĩna tondũ wa kũhũthia. Then the other thing is regulation. Ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa twĩ nayo nene mũno. Ũrakora ta rĩu okorwo nĩ ta CMO iria twĩ nacio. Ta rĩu ũrakora nginya mũndũ arahũra PRISK. Actors thĩinĩ wa Kenya rĩ, me kĩama kĩao gĩtagwo PRISK. Na hatirĩ handũ hangĩ tondũ matingĩingĩra MCSK. Na nĩ ngũcigweta tondũ twĩ thĩinĩ wacio. Ta rĩu niĩ ndĩ thĩinĩ wa PRISK tondũ ndĩ mũthaki wa mĩthako ya ngerekano, nĩwe actor. Andũ aya ũgakora atĩrĩrĩ, hatirĩ handũ hangĩ mangĩingĩra mateithĩke. Koguo ũgakora atĩrĩrĩ, kũrĩa mathiĩ rĩ, right ciao aingĩ ao ona maticiũĩ. That's another big challenge. Ũrakora mũndũ ndoĩ right yake, ndoĩ agĩrĩirwo kũrĩhwo atĩa, nao arĩa me watho-inĩ wa kũhota kũmarĩha rĩ, ũraigua kũrĩ angĩ nginya mararĩhwo na irio. Mumekuja nimempeleka set, ũngĩona megũtwarwo Naivasha merwo nilimpeleka Naivasha. Nani ameienda Naivasha? Agacoka mũgakĩrwo si mũlikula na mũlilala vizuri. Mũkĩinũka rĩ, gũtirĩ kĩndũ mũndũ ũcio ĩnakĩo angĩrũgamia, no nĩ athiĩ Naivasha thikũ 3. Ũngĩ nĩ anjĩrĩria rũgendo rwa gũthiĩ macukuru maya ici magĩthiaga mabuku maya ma set book, no arĩkia kĩndũ kĩrĩa nakĩo angĩrũgamia we ndũtige we. Na ndanaigua artist makiuga atĩ mũndũ nĩ famous no ndarĩ kanyamũ araragĩra, no nĩ aronwo TV-inĩ, na ngwĩciria nĩ tũkwenda kwarĩrĩria ũhoro wa regulation. Ngwĩciria ĩyo nĩyo challenge. Nĩ ngũkũria ũrĩa mũndilaga na maũndũ ma regulation, tondũ ta rĩu ndũngĩhota kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wĩna taranda ya ũini rĩ, nĩ job group ĩno kana ũini wake tũraũ nĩ yani ndũngĩhota kũmũingĩria box-inĩ ta mwarimũ uge atĩrĩrĩ, mwarimũ ndũĩ no mwarimũ, no rĩu mũini ũyũ rĩ, arĩ na ũhoti tofauti, koguo ndũngĩhota kũmũiga thĩinĩ wa box kana mũthaki wa mĩthako ya ngerekano. Mũndiraga atĩa na challenge ĩyo? No tũtanathiĩ kũrĩ Mr. Mũrĩithi, reke nyambe njoke kũrĩ ageni arĩa twĩna thĩinĩ wa studio. Mũndũ ũrĩ na kĩũria? Mũrĩega, njĩtagwo Wanjirũ wa Ritho kuma kũrĩa mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ. Na niĩ ndĩ raini ĩyo ya Wagatua, ndĩ mũthaki, ndĩ mũini, ona gũtuĩka nyĩmbo iria ngĩandĩkĩte ndikĩrĩ ndĩragĩka ũũ. No rĩu mwena ũrĩa ndĩ nĩ ũyũ wa gũthaka mĩthako ĩyo ya ngerekano, ona ndĩrĩ o mũtarani. Ngoria atĩrĩrĩ, niĩ ndirakĩgũra drum set, ona ndiragũra kĩndũ gĩgwĩtwo ngita. Kĩndũ gĩakwa nĩ mũgambo na script ĩrĩa ngũheo ndoka set. Ĩyo rĩu nayo ngũthiĩ kwĩra atĩa Equity? Rĩu niĩ nĩ niĩ ũyũ, mũgambo wakwa nĩguo ũyũ, creativity ndĩnayo ya gwĩciria ya gũgĩthondeka ithako rĩrĩ rĩgĩũke wega, na nĩ ndĩrabatara tũthendi ndĩ yake. Ngũthiĩ kũhota atĩa kwĩ express kana kwĩyaria ndeithĩke ngereire Equity-inĩ? Thank you mũno, Mr. Mũrĩithi. Nĩ wega na ona ikinya rĩmwe mbere, tondũ nĩ identify taranda yaku. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro ũcio bwana Gatua auga, ũhoro wa registration. It is nĩ hena bata mũno mũno mũndũ akorwo arĩ registered na ũnyitanĩte na andũ arĩa angĩ. Nĩkĩ? Hetagwo kamũingĩ koyaga kĩ? Koyaga ndĩrĩ. Nĩ kuga atĩa? He ũhũthũ mũno gũteithĩka mũrĩ 2, 3, 10. Nĩkĩ? Nĩ mwĩkĩranagĩra ũrugarĩ. Namba 2, nĩ mũhotaga kũgĩa na mentorship. Mentorship nĩ kuga atĩa? Ona ũngĩrora athaki a ngerekano arĩa anene mũno thĩinĩ wa thĩ, nĩ ũkũigua akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndanyitirwo guoko nĩ ng'ania. Wanaigua ũguo? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mentorship nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Gũkorwo atĩ kwĩ mũndũ wa kũnyita guoko, na mũndũ ũcio nĩ egũkorwo gũkorwo akĩũria atĩrĩrĩ, tondũ bengi ũrĩa tũragia atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere tũkũragia, rĩrĩa tũrenda gũgũteithia, mbeca ũrenda cia gwĩka atĩa? Kwa mũhano no ũgĩtwĩre atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ndĩna contract, kwĩna program hetwo produce, na nĩ ngwenda gũ subcontract andũ angĩ, nĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ mũndeithie. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩtũgũka tũkũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ wĩnakĩo gĩa kuonania ũguo, ũgĩtũhe kĩndũ ta proforma invoice, local purchase order. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩtũgũkũ finance tũkwĩre atĩrĩrĩ, ĩno ĩrendekana 100,000 ĩ, nĩtũgũkũ finance up to 100,000 kwa mũhano. Koguo rĩ, nĩ ingĩkũhoya ikinya rĩu ũkinyĩire, tafadhali ndũkorage taranda ĩyo, nyitana na aini arĩa angĩ na andũ a ngerekano ta ona twaigua wĩna ũmwe tayari haha, mũtũ visit in any of our branches, nĩtũgũgũteithia. Thank you mũno. Nĩ waigua ũhoro, nĩ ndĩrona wĩna kĩũria. Reke twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria ũrie kĩũria kĩu na nĩgetha tũheo woni wa mũthia nĩgetha tũhinge ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.